Wanyonire ku? Eh? Kanitha. Ni tabarĩra ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari kũrĩa tũrongoragĩria kũhĩmbĩria andũ a mathĩna mothe matiganĩte. Inyuĩ andũ a gũka nĩ inyuĩ mũciaraga ciana cina wathe. Ciana ciũgũ kwanja ahũthĩrire kiugo kĩa ũgũ. Tũkeko. Haleluya. Haleluya. Ũthire kũ? Na nĩ njũkire gũgũcerera. Ngĩtuketa kwa nyina acio. Nĩ wandirikana? Ĩĩ. Nĩ ũkĩhĩmbĩrie. No nĩ mũtumia? Ĩĩ. Mwĩke ũhiki kũrĩa kanitha. Tũine. Kana. Ĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania nao. Rĩu aya othe arũme marwarire AD. Ĩĩ. Meha makometio hau gai-inĩ. Na oho kũmonia wendo na kũmahe kamweke onao ga kwĩyaria tondũ no andũ ta ithuĩ. Atĩ nĩ wahikanirie? Ngahikanirie. Wahikirie ũ? Nyasi. Aiya, reke agĩthiĩ. Ikara hau njũke. Tũcwara agĩũka. Kamau. Kamau. Gĩtũthiĩ. Mwana kuma hau rĩ, nĩguo magũrũ marehire thĩna. Nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Kwoguo ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga. Ĩĩ biũ. Ũndũ ũcio nĩwe warĩ mwana wakwa. Baka hĩ. Arabu Jose. Na nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Nyitanagĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Evangelist Mercy Nũngari YouTube channel. Ũlike, ũcomment na ũsubscribe. Etagwo rĩrĩ. Au Gĩthũri-inĩ. Gĩthũri-inĩ rĩrĩ kĩa Nũngari. Nakupenda sana. Nĩngwendete. Amen.